Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, nĩnjũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega, Mwathani nĩ amenyereire na akanjĩrĩra muoyo na ngahunjia ũhoro wake na ngahunjia ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte mehia. Rĩu rĩ, Mwathani nĩ andũma na kiugo gĩaku na nĩkĩo ndoka gũkũrehera haha, na kiugo kĩrĩa andũma nakĩo rĩ, atĩ njata yaku ndĩkũragwo. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ subscribe channel-inĩ itũ na gũ share ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake, na njata thĩinĩ wa Bibilia rĩ, ĩrũgamagĩrĩra mũndũ. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, Ngai arera Iburahĩmu, uma nja ũtare njata. Na ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwaku rũgakorwo rũigana. O ibuku rĩu rĩa kĩambĩrĩria rĩ, mũndũ wetagwo Joseph arotire kĩroto akĩona njata 11 ciainama mbere yake, na njata na brother ciake ciarĩ 11. Koguo Ngai amwĩraga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo brother ciaku, ũguo nĩguo andũ anyu magakũinamĩrĩra. Koguo o mũndũ nĩ arĩ njata yake. Kĩndũ kĩa mbere njata rĩ, nĩ hinya wa Ngai. Njata nĩ hinya wa Ngai. Na ithuothe tũciarĩtwo o mũndũ na hinya wa Ngai, kana o mũndũ nĩ arĩ neema yake, na nĩkĩo ithuĩ twĩ njata. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, njata nĩ ĩtũheaga ũtheri, na ithuĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũrute ũtheri. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũndũ aciaragwo na gĩtũmi gĩake, na Ngai atũmire ũgaciarwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩna fulani. Na caitani nĩ akoragwo na ruo mũno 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 nĩ ũndũ wa itũmi citũ. Aka make sure atĩ nĩ ekĩra njata citũ rĩngĩ nduma, kana nĩ oraga njata citũ nĩgetha gĩtũmi gĩaku rĩ, gĩtikanae kũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũtangatha njata yaku ndĩkũragwo. Rĩngĩ caitani nĩ egũbangĩte kũraga gĩtũmi gĩaku, ndoka gũtangatha atĩ gĩtũmi gĩaku gĩtikũragwo. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ nginya andũ na gũkũ, ũkoraga rĩngĩ andũ arĩa athomu, ũgakora andũ arĩa mangĩthiĩ na mbere rĩngĩ andũ arĩa mangĩhunjia nginya kiugo kĩa Ngai, caitani oire njata ciao, agĩciĩkĩra nduma, makoragwo na gũkũ njohi-inĩ, matũraga magiĩkaga, tondũ caitani nĩ amenyire njata ciao. Ndoka gũtangatha atĩ njata yaku ndĩkũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ hau ũranjĩndorera, we wĩ hau ũrathikĩrĩria, ta maka njata yaku ndĩkũragwo. Gũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ ũguo mathiaga na mbere nginya kambuni-inĩ, ũkonaga Ngai arekereria favor, ũgakora kwĩna caitani na gũkũ thĩ ningĩ arageria kũmaruta thĩinĩ wa hau makoragwo, thĩinĩ wa kambuni-inĩ icio, akahũthĩra rĩngĩ njĩra ya uchawi, akahũthĩra maũndũ matagĩrĩire nĩgetha makue. Ndoka gũtangatha njata yaku ndĩkũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda tũthome nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 2 kwambĩrĩria hau 1. Mathayo 2 kwambĩrĩria hamwe, kwambĩrĩria 1 ĩraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo itũũra rĩa Bethilehemu thĩinĩ wa Judea, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode, athuri maarĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa irathĩro magĩũka Jerusalemu makĩũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi rĩ, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi rĩ, e kũ? Nĩtuonire njata yake mwena wa irathĩro, na nĩkĩo tũũkĩte tũmĩthathaiye. Rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũguo ũcio, agĩtangĩka ngoro mũno, o hamwe na andũ othe a kũu Jerusalemu. Na nĩngwenda ũthikĩrĩrie wega mũno haha, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo aciarirwo, na hingo ĩyo gũkĩoneka njata ĩtarĩ ya kawaida. Na Biblia yugĩte gũkiuma, gũgĩũka athuri maumĩte Jerusalem mena ũũgĩ wa njata, makĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi rĩ, aciarĩtwo kũ nĩgetha tũmũthathaiye? Na nĩngwenda gũkwĩra haha, ti andũ othe makenagĩra kĩrathimo gĩaku. Kwĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ caitani nginya gũtiga nĩ makũnyarira. Gũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa waiga biacara, ona ti andũ othe mokaga biacara-inĩ yaku atĩ nĩgetha magũre. Rĩngĩ aingĩ mokaga na mbia itarĩ njega nĩgetha mathũkie biacara yaku. Ona gũkĩrĩ andũ nginya ũmũthĩ wonaga andũ acio marĩ na ũgĩ kana marĩ na njata ya gwĩka ũndũ mũna fulani. Ũgakora andũ acio mĩtũrĩre yao yanyarirĩkire, rĩu matũraga matũraga njohi-inĩ, hingo nĩ njata ciao ciairwo. Na kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ ndoka na ta mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ndĩũrathĩre atĩ mũtũrĩre waku ndũkũiywo, atĩ njata yaku ndĩkũragwo, njata yaku ndĩkũhakwo gĩko, njata ya ciana ciaku ndĩkũiywo. Ndĩrakĩria na andũ nginya ũmũthĩ ũguo marigagwo nĩkĩ ciana ciao ciekire. Marĩ andũ ega mũno, marĩ andũ mangĩathomire, no ũmũthĩ ũguo rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre ya ciana ciao Caitani amĩoire akĩmĩtwara njohi-inĩ, akĩmĩtwara maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ona ũrigagwo atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ mangĩathire wega mũno, nĩ andũ rĩngĩ nginya matuĩkire ambunge, nĩ andũ rĩngĩ mangĩatuĩkire andũ anene thĩinĩ wa thirikari, no ũgakora mĩtũrĩre yao rĩ yathinĩkanirio njohi-inĩ. Na nĩkĩo Ngai andũma na kiugo gĩaku njoke gũkwĩra ti kawaida, njata nĩ ciyagwo, njata nĩ ciĩkagĩrwo gĩko, njata nĩ igũithagio, njata nĩ ciũragagwo. Na nĩkĩo ndoka na kiugo gĩkĩ atĩ njata yaku rĩ ndĩkũragwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ, hingo ĩyo Jesu aciarirwo rĩ, gũkĩoneka njata ĩtarĩ ya kawaida. Nake na hingo ĩyo rĩ, mũndũ wetagwo Herode rĩ agĩtũmana nĩgetha njata ĩyo rĩ ĩthiĩ ĩkoragwo. Na rĩrĩa kũrĩa twaciarirwo rĩ, ta makamũrĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ Herode, nĩ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũguo matarĩ metĩkia atĩ we mũrũ wa ithe witũ nĩ warathimirwo, matũraga methanaga nawe nĩgetha makũnine. Ndoka gũtangatha we ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai kĩiga Jesu aciarirwo kũndũ gwetagwo Bethilehemu Juda. Rĩtwa Bethilehemu rĩ rĩminĩte kũndũ kwa ũtheri. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũndũ gwa gũteng'era na ihenya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũndũ kwa mũgambo. Ta makawe Ngai atũme, ũciarĩirwo kwanyu nĩgetha Ngai atũme ũtuĩke ũtheri. Na kĩroko kĩa mũthenya wa mũthĩ ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai, we wĩ ũtheri wa kwanyu. Ona angĩkorwo kwana korwo na nduma cia thĩna, ona angĩkorwo kwana korwo na nduma thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu, tamaka Ngai atũmĩte ũciarwo kuo wĩ ũtheri nĩgetha ũkeheria nduma ĩrĩa yanakorwo thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai atĩ nduma ĩyo ya thĩna, nduma ĩyo ya kũnyararwo, nduma ĩyo ya kũgiĩka, nduma ĩyo ya gũkomba, tamaka nĩyo ũreheria. Ona angĩkorwo kwanyu kũrĩ Herode ũthamakaga thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu, ndoka gũtangatha atĩ ndegũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndegũkũraga, ũkauma gũkũ thĩ nĩ kũrĩkia mũbango waku, ũkauma gũkũ thĩ nĩ kũrĩkia wĩra waku, tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkua wĩra wake warĩka. Noguo nĩguo ndoka gũtangatha, angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ ũthamaki ũthamakaga mũgarũ na ũthamaki wa Ngai, twoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai atĩ ũthamaki ũcio ndũgũgũtoria, ũthamaki ũcio ndũgũkũhinyĩrĩria, ũthamaki ũcio ndũgũkũraga. Angĩkorwo Jesu athamakire Herode arĩ o kuo, o ũcio wabangĩte kũmũraga, ũguo nĩguo ndoka gũtangatha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ we ũgũthamaka o kũu, ũgũtigĩra famĩlĩ yanyu nĩ yacenjia, ĩgũtigĩra maũndũ manyu nĩ macenjia, ona kũrĩ na thũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha harĩ thũ icio ikũhinyagĩrĩria, harĩ thũ icio mwarĩ wa ithe witũ itũraga ciaragia kwanyu, we ũciarĩtwo nĩgetha ũcikirie, tondũ we wĩ mũgambo. Tamaka we wĩ mũgambo thĩinĩ wa kwanyu. Na kwĩna andũ manakorwo kuo nginya bũrũri-inĩ ũyũ tũkoragwo marĩ mũgambo, no ũgakora mĩgambo yao rĩ nĩ yathirire. Ũgakora thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu warĩ mũgambo, we nĩwe waiguĩkaga kwanyu, mwarĩ wa ithe witũ, ona ũngĩaririe kwanyu andũ nĩ magũthikagĩrĩria, no ũmũthĩ ũguo rĩ, ona ũngĩtinda ũkĩaria matigũthikagĩrĩria, tondũ mũgambo waku nĩ wairwo. Na kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ ndoka ta mũnabii wa Ngai, ndoka gũtangatha mũgambo ũcio ũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwaria kwanyu, we nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ we wĩ marumĩ, tamaka we wĩ rũheni, tamaka we ũtheri wa kwanyu. Ndoka gũtangatha mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ndoka gũtangatha ũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũgũthiĩ na mbere na kuonekana, njata yaku ĩgũthiĩ na mbere na gũcangarara. Kĩrĩa gĩatũmire ũgaciarwo ta makamũrĩ wa ithe witũ gĩtigũthimwo, gĩgũthiĩ na mbere na gũcangarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ twĩ njata, na nĩ wega nginya kũrutagĩra Caitani ũira, ona arehe moritũ, ona arehe maũndũ mangũrani, ũmwĩre no nginya ũngĩcangarara, tondũ ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ a gũcangarara. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, njata ĩikaraga igũrũ, na okorwo he kĩndũ Caitani ageragia nĩ kũrehe njata citũ na thĩ, tondũ rĩtwa Herode rĩ rĩminĩte gũkũnjana, gũkũnjania. Na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ, Caitani amoire akĩmũkũnjania ũguo, akĩmate dustbin. Ndĩrenda kwaria kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ na andũ Caitani oire akĩkũnjania mĩtũrĩre yao na akĩmĩte. Ta makandoka ta mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩkĩo Ngai andũmĩte haha nĩgetha njarĩrie mũtũrĩre waku. Inyuĩ mwathinĩkanirio, inyuĩ mwakũnjanirio. Ndoka kũmwĩta kũu mwakũnjanirio na kũmũcokeria mĩtũrĩre yanyu na gũcokia njata cianyu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ona ndĩrakeria na andũ ciana ciao nĩ ciakũnjanirio igĩteanio ndawa-inĩ cia kũrebia. Rĩu ndoka ta mũnabii wa Ngai, ndoka kũruta ciana ciaku kũu ciathenjanirio na tweta njata ciao kũrĩa guothe ciatwarirwo na twacicokia thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kambuni ya Maryland Realtors Limited ĩnyitanĩire na Barũthi wa Thayũ TV nĩ ĩhotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njĩhokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia mburoti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670,000, ũrĩhe cash ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku mburoti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kũgerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Barũthi kana Mr. Maina. Maryland Realtors Limited. Title no nginya. Ũndũ ũcio ũngĩ, Jesu aciarirwo Bethlehem Juda. Rĩtwa Juda rĩ rĩminĩte wise, rĩminĩte ũgĩ. Na okorwo he andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgĩ nĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo Caitani oire ũgĩ witũ wothe, aiyaga ũgĩ wa andũ a Ngai akaũtwara maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ta mũnabii wa Ngai, ndoka gũtangatha ũgĩ waku nĩ ũracokio. Gũkĩra nginya ciana ciambĩrĩirie thukuru marĩega mũno kana marĩ ũgĩ mũno, no ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona matuĩkaga karigia. Nĩkĩ? Tondũ Caitani nĩonire njata ciao, akĩoya ũgĩ wao na akĩũcenjania. Rĩu mekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire, nginya thukuru rĩ matuĩkaga karigia. Rĩu ndoka haha ta mũnabii wa Ngai, ndoka gũtangatha njata ya ciana ciaku nĩ igũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe kĩanaiywo gũcangarara kũu, gũthiĩ na mbere kũu, ndoka gũtangatha nĩ gũgũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Jesu aciarirwo aihũrĩtwo nĩ ciĩko njega, act ciĩko njega. Na ithuĩ no nginya tũngĩkorwo na maũndũ mega. Ta maka ndĩraria na andũ rĩngĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Caitani oire mũtũrĩre waku agĩcenjania njata yaku. Rĩu ũkoraga wĩkaga maũndũ marĩa ũtendaga, wĩkaga maũndũ o marĩa we mwenyewe ũtangĩenda gwĩka. Ta maka nĩ njata yaku yairwo kana ĩgĩkĩrwo nduma. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai andũmĩte haha nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, ndoka gũtangatha kuma ũmũthĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ marĩa mũtabangĩte gwĩka. Ũgakoraga nĩ ũranyua njohi, ũgakoraga mwarĩ wa ithe witũ wĩ maũndũ-inĩ marĩa matauma mũbango-inĩ waku, ti kwenda gwaku. Ũyũ nĩ ũthamaki ũthamakaga mũgarũ na mũtũrĩre waku. Rĩu niĩ ndoka haha ta mũnabii wa Ngai, nguĩte ũthamaki wa Ngai, njoke njuge kuma ũmũthĩ ũrĩkaga maũndũ mega, ũrĩkaga maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka. Angĩkorwo ndũgũbangĩte kũnyua njohi, ndoka gũtangatha ndũkũnyua njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekaga maũndũ matagĩrĩire, ndoka gũtangatha kuma ndagĩka ĩno atĩ nĩ megwĩka maũndũ magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Jesu arĩ mwarimũ wa ũmenyo. Rĩrĩa twoka kwĩ mwathani ta makaroho mũtheru wa Ngai no atũbundithagia na agatuonia maũndũ marĩa magĩrĩire. Na ndĩrarĩria na andũ ahonoku hau, rĩngĩ matarĩ na ũmenyo wa gwĩka kaũndũ, maikarĩte hau rĩngĩ ona mena mbeca, mararigwo rĩngĩ megwĩka atĩa na mbeca icio, matirĩ na idea. Ndoka gũtangatha roho mũtheru wa Ngai akũhe idea rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno. Rĩngĩ ona nĩ meciria maku manyitirwo, mwarĩ wa ithe witũ, ona ũtindaga ũkĩũria ũgwĩka atĩa nĩ tondũ ndũrĩ na ũmenyo. Na tondũ Kristo nĩ mwarimũ wa ũmenyo, ndoka gũtangatha roho mũtheru wa Ngai akũhe ũmenyo. Ta reke roho mũtheru wa Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa ũgwĩka. Reke roho mũtheru wa Ngai aharamie meciria ma biacara. Roho mũtheru wa Ngai akũhe meciria ma gũtherema, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ mwarimũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu arĩ we mwarimũ, reke akũbundithie maũndũ ma gũthiĩ na mbere. Reke Jesu abundithie, akũbundithie kũiga biacara. Ona no wambĩrĩrie biacara na 100 na biacara ĩyo succeed. No wambĩrĩrie biacara na 1000 na biacara ĩyo succeed. Nĩ andũ aigana manambĩrĩria biacara na mbeca nini, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ mwarimũ, akamonia ũrĩa megwĩka na biacara icio ciao rĩ igatherema. Ona niĩ ngĩrĩ na ũira wa Ngai atĩ ndambĩrĩirie biacara na 200, njagĩte ũndũ wa gwĩka Nairobi, na magana mau merĩ rĩ Matũ biacara yakwa rĩ, nginya hau ĩkinyĩte rĩ, ĩkinyagio ĩtwarĩtwo Ngai amĩkĩrĩte hinya kuma 200 na akamĩtwara level nene. Ũguo nĩguo ndoka gũtangatha atĩ Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mwarimũ, ndoka gũtangatha akũhe idea, akũhe ũndũ ũrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Herode arĩ mũthamaki wa mbara. Herode nĩ mũthamaki wa kũgũithia andũ thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩ andũ ona Caitani nginya ũmũthĩ ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Caitani ageragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kũmagũithia thĩ, atĩ mũrũ wa ithe witũ ambĩrĩrie kaũndũ, ũgakora gũtirĩ kaũndũ gathiaga na mbere nĩ tondũ kwĩna Herode. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũtangatha Herode ũcio wa gũikũrũkia mũtũrĩre waku thĩ ndekũũhota na ndegũgũikũrũkia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkĩrĩ nginya Herode amĩkaga cua atĩ mĩtũrĩre itũ ndĩ mbarario, atĩ tũtinathiĩ na mbere. Kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũtangatha Herode wothe wa gũtũra ahũkũhũraga mbara cia gũgũikũrũkia thĩ, ndoka gũtangatha mũico wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka gũtangatha ndegũkũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, gũtirĩ andũ mokaga, gũtirĩ andũ makagũithia biacara yaku hĩndĩ ĩrĩa wahingũrĩrwo. Gũtirĩ andũ magoka na idea njũru cia gũtũma mũtũrĩre waku ũke thĩ, nĩ tondũ Ngai endaga hĩndĩ ciothe tũcangarare. Na ndoka gũtangatha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, we nĩ ũgũcangarara. Ũndũ wothe ũgwĩka na moko maku, ta maka nĩ ũgũcangarara. Ta maka we andũ marĩũkaga kũhoya idea, andũ marĩũkaga gũkũria wĩkaga atĩa, nĩ tondũ njata yaku nĩ yacangara. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ njata ciao ikũiyĩtwo. Ndoka ta mũnabii wa Ngai na ndoka gũcokia mũtũrĩre waku. Ndĩrakĩria na andũ rigi marerira thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, makoria karĩ kĩ gĩathire na mbere. Niĩ ndarĩ mũndũ wathũkũmaga, ndarĩ mũndũ wonaga mbeca, ndarĩ mũndũ ũngĩigire wĩra ũgacĩre, na rĩngĩ nĩ njata yaku yoirwo. Ndoka haha kuga atĩ njata yaku ndĩkũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ndĩraria andũ maretigĩra rĩngĩ thĩinĩ wa nginya kambuni iria mararuta mawĩra, tondũ Ngai amahete favor, ũrakora Mwathani amambararĩtie, ona rĩu ũmũthĩ maretigĩra makona ta mekũbutwo. Ndoka kuga atĩ ndũkũbutwo wĩra ũcio. Ndoka kuga atĩ we wĩra-inĩ ũcio ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngũhoere. Mwathani, nĩ ndatwarĩria na kiugo gĩaku, na tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 2 atĩ nĩ Kristo we ũgĩciarwo nĩgetha ũcangarare, nĩgetha tuĩke ũtheri. Na ũguo nĩguo mũthamaki ndĩrarĩria mũndũ wothe ũranjĩndorera, rĩngĩ njata yake mũthamaki Shaitani ĩkũbangĩte kũmĩiya, rĩngĩ ona nĩ kũrĩ ogĩa njata mũthamaki megũkĩte na nĩgetha mũthamaki mathũkie biacara yake. Rĩu niĩ naniĩ ndoka ta mũnabii wa Ngai, ndatangatha biacara ĩyo atĩ mũthamaki ndĩgũthũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma Herode, maroho mothe ma kũnyarira, maroho mothe ma kũhukia, maroho mothe ma kũũraga. Ndatangatha matirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno rĩ, ndatangatha nĩ egũcangarara. Arĩa mũthamaki njata cio ikũiyĩtwo, arĩa mũthamaki njata cio ikũbangĩte kũũragwo, ndatangatha rĩu icoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha biacara icio ithiĩ na mbere, ndatangatha biacara icio irehe baida, ndatangatha biacara icio mũthamaki ithereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarigicĩria ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, twatangatha gĩthomo kĩa ũgiti kũiywo, twatangatha mũthamaki ũgĩ wa ũndũ ũkũiywo, na twatangatha mũthamaki nĩ megũtuĩka kĩrĩa mũthamaki ũbangĩte magatuĩka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Nĩ njũĩ nĩ waiga amen. Ũngĩenda kwaranĩria hamwe na niĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International, Umoja 3. Umĩte na njĩra ya Kangundo Road, no umĩre stage ĩtagwo ya maĩ, na ũngiuma taũni ũkũhaica ngari namba 39 ũgereire njĩra ya Kangundo Road. Na twĩ harĩa ha maĩ, ũikũrũkĩte na njĩra ya kwa maĩ rĩ, handũ hetagwo Mũng'etho stage. Ũngĩũka mũthenya wa Thursday, no ũke na no twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe na tũhoe ũndũ ũcio ũrakũgia. Umĩte na Dandora rĩ, ũkũingĩra ngari ya umĩte na taũni, ũkũingĩra ngari namba 32 kana 42, o ĩrĩa yothe ũrĩingĩra ĩgũkũiga Dandora Toto. Wĩ hau rĩ, ũngĩũka na njĩra ĩyo waringa reri, ũgũka stage ĩtagwo Kinyago Secondary School, twĩ hau mbere, ona nĩ ũkuona mbica yakwa, gwa kahinda-inĩ gaka nĩho tũkoretwo tũgĩthomera, na ũngĩũka hau no twaranĩrie. Mũthenya wa Friday nĩ heanĩte kuma kĩroko thaa 4 nginya thaa 8. Wĩ hau ũngĩkorwo nĩ ũremetwo nĩ gũtiga maũndũ, rĩngĩ wĩ hau nĩ wendaga gũtiga njohi, na hena maũndũ wendaga gũtiga na ũraigua biũ atĩ nĩ ũremetwo, ũka twaranĩrie nawe Na tũhoere ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthira. Ndĩna ũira wa andũ Ngai ohorete matũrĩte njohi-inĩ na Ngai akamateithia gũtiga. Ona niĩ ndĩ ũira atĩ ndatũrĩte njohi-inĩ na Ngai akĩndeithia gũtiga. Ngai ũcio wahotire kũndeithia gũtiga maũndũ macio ta maka nĩ egũgũteithia. Ũka na nĩ tũkũhoya na hamwe na nĩ tũkwaranĩria nawe na ũkuma hau Mwathani akuohorete, tondũ Kristo okire nĩgetha ithuĩ twohore, na endaga andũ mena mĩrigo, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Mũrigo ũcio ũraigua mwarĩ wa Ithe witũ, mũrũ wa Ithe witũ, ma nĩ ũremetwo nĩ gũtiga, ũka twaranĩrie na tũhoe hamwe, na mũrigo ũcio rĩ, ũkuma hau wĩ mwaũke nĩ mũrigo, ũtarĩ na mũrigo, wĩ mwaũre nĩ Kristo. Koguo shalom, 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 shalom. Rathimwo, gĩa na ũtukũ mwega, na ũgĩe na mũthenya mwega ũiyũrĩte irathimo cia Ngai. Shalom, shalom, shalom.